Kũringana na riboti ya rũhonge rwa mathomo ma yunivasĩtĩ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa arutwo arĩa matiganagĩria mathomo makoragwo matarĩ na bithi, ũndũ ũrĩa ũmacokagia na thutha na gũtunyũkithia bũrũri njata cia kũũtwarithia na mbere. Kũrũmĩrĩra riboti ĩno, yunivasĩtĩ ikoretwo ikĩhoywo gwetha njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watiganĩria mathomo make kuumana na ũkĩa. Nĩ riboti ĩcũngĩrĩirie yunivasĩtĩ ya KCA gũthundũra njĩra cia gũthaitĩra mathomo marĩa matehotete na njĩra ya kũngania mbeca kũgerera ũtwarithia wa baithikiri, kũrehe andũ aendi mwega hamwe na arutwo na arutani mũbango-inĩ ũyũ, nĩguo kũhe ciana kuuma mĩciĩ mĩcingimanĩre mweke wa gũthoma ta arĩa angĩ. Umuhimu wa zoezi hili ni kuchangisha hela, na hizi hela tunapanga kutumia kwa mambo mawili. La kwanza ni kusaidia wale wanafunzi ambao wana uwezo wa masomo, wana uwezo wa utafiti, wana uwezo wa uvumbuzi, lakini hawajimudu kifedha. Kũringana na Vice Chancellor na mũrũgamĩrĩri mũnene yunivasĩtĩ-inĩ ĩno wa Isaiah Wakindiki, atwarithia a baithikiri megũkorwo magĩcocera gwa kilomita 1,200 kuuma Nairobi, Naikuru, Kericho, Kakamega, Gĩthumo na Bomet, itanya rĩ kũngania mirioni 15 cia kũnyitĩrĩra arutwo arĩa mena mathĩna ma mbeca. Mwaka jana tuliweza kusupport ama kusaidia wanafunzi kwa basaris wanafunzi 16. Wale wanasoma hapa kwa bure, sio kwa bure kwa sababu wamelipiwa na umma kupitia ili zoezi tunafanya uendesha kwa baiskeli. Ni mũbango ũnyitĩtwo mbaru nĩ daktari Sara Kiremi, ũrĩa ũrĩtie atumia gwĩkuruhania na mũthako wa gũtwarithia baithikiri nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ, gwetha gĩkeno na kũnyitĩrĩra mũbango ta ũyũ wa gũteithia, akiuga mbeca iria ciothe ikũnganio nĩ igũtũmĩka wega nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arutwo. I want to encourage the Lindes. Kwanza Lindes, I want us to be more. Nataka tuwe wengi because we are the ones who feel the pain when the children do not have money to go to school. So do whatever you can in order to support this initiative. Njata cia ũtwarithia wa baithikiri itongoretio nĩ Alice Mĩrengo na Kelvin Kariuki, makiuga nĩ mekwĩhotha gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra, makĩhoya kũgitĩrwo barabara-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno. Tũrathiĩ tũgĩkaga awia ya gũshare the road. At least you can overtake a cyclist at 1.5 meters. Na kũrĩa matakinyĩrĩtwo nĩ rũgano rũrũ rwa gũkorwo atĩ bara no tũcea ithuothe. Hii vile hii opportunity ilitokea ya mimi kuweza kuendesha baiskeli yangu mpaka Kisumu, niweze kuchangisha pesa kwa wanafunzi wengine wakuje shule, ilikuwa imetoka ndani ya moyo wangu kabisa. Nikasema tu nikuje, ni cycle tu, nitumie talanta yangu nisaidie wengine wakuje shule. Hadu-inĩ ha Kameme TV kuuma yunivasĩtĩ-inĩ ya KCA, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndong'o.